Mafans a Wanjiru wa Waya matigetwo makenete muno mategwitikia thutha wa Wanjiru kuringithia mugithi hiki-ini wa Karo na Kahũni. MC Ngugi wa Karanja aka mama wa Mũrĩo na Karitũ ni amwe arĩa marahumbĩte riri igongona rĩrĩ thutha wa kũbĩrĩrĩka kĩharo makĩinĩrwo nyĩmbo cia wendo nĩ Wanjiru wa Waya. Akenya na makĩria mafans a Man Karitũ matinahota kũiga gĩkeno kĩao thutha wa kuona Karitũ akĩhĩmbĩria Wanjiru wa Waya na kũbĩrĩrĩka nake. No ũũ nĩguo mama wa Mũrĩo na Man Karitũ maracanjamũrire andũ hiki-inĩ wa Karo na Kahũni. From Kikuyu Hot News TV, congratulations to the newest couple in the town, Karo na Kahũni. Na ũguo maũndũ makĩhana mwĩrori wa Kikuyu Hot News TV, thiĩ na mbere na gũ-subscribe, kũ-like, gũ-share, oro ũndũ ũmwe na gũ-comment. Nĩwakoragwo ũrĩ wa mbere kũnyona marakunũka gũkũ bũrũri-inĩ, marĩa mahiũ matarĩ marahora, menyo nĩ mbarĩ ya Nyamenya Magagai. Stay tuned for more updates.